Na tũgĩpush nginya maũndũ nginya kwaga kũrĩha nomination fee na maũndũ ta mau. No o ũguo wakĩgweta Jubilee, Jubilee nĩ tũkoretwo o kuo, tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga njugire Jubilee nĩ kairĩtu, kwĩna andũ marenda gũkahikia kĩa hinya, kwĩna andũ maroire marathire na kũu marahu marathire na kũu thutha maroya rũracio, kairĩtu gatetĩkĩrĩte kũhika. Rĩu kĩrĩa kĩramamakia nĩ atĩ nĩ mararandũrwo rũracio, no kairĩtu gegwĩtwo Jubilee nĩ koĩ wega atĩ gakahikĩra mũndũ ũrĩa gekwenda, na gwa thaa ici kena mũthuri wĩtagwo Azimio. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũtambũrũkia na amemba aitũ, ona mũno mũno nĩ makoretwo me amemba a Mount Kenya, ũkũmacua atĩ tũrĩ ega, gũtirĩ na thĩna. Njoke nginyie ngeithi cia SG witũ Jeremiah Kioni, nĩ njũĩ nĩwe ũretĩte, no nĩ agĩkorirwo agĩa kaũndũ, no nĩ akĩendete Inooro na nĩ endete Kameme na nĩ endete andũ aitũ arĩa meroragĩra, na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ũkamwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agoka. Ĩĩ, nĩ aratĩrire nĩkĩo tũtarĩ nake ũmũthĩ, tuma tũkorwo twĩ nake na nĩwe ũgĩtheria ũguo, nĩ tondũ nginya poster yake nĩ tũragĩthondekera. PK. Yes sir. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno, bwana Kĩhumo. Eroreri nĩ Ta magĩthiĩ na kamera ĩno, camera one. Reke ndĩmageithie. Eroreri, ndamũgeithia mũno na thank you, bwana Kĩhumo, nĩ kũnyita ũgeni. Nĩ ngenete gũkorwo haha Kameme. Na nĩ wega gũgĩciria mbeũ njĩthĩ, tondũ ndĩrona ona Wanja haha no ndona handũ andĩkĩte arĩ o mbeũ njĩthĩ-inĩ. Na koguo namba ĩmwe nĩ njuge atĩ congratulations mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũkoragwo tũwĩtĩkĩtie atĩ akorwo mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, kaũndũ karĩa ona kega nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũra makobi na tũkamũ cheer on. Koguo congratulations. Thank you. Tũkĩaragia mau, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Naivasha, kũndũ gwĩtagwo Maera kũrĩa rũgongo, kũrĩa gũtarĩ rami. Tũ-introduce-aga ũguo. Hakinya Naivasha ha mũico harĩa rami ĩgũkinya rĩ, kũrĩa matarĩ mona ciana ciũragia nĩkĩ kĩu rĩ, hau nĩho nyumĩte. No nĩ ndĩratanya na nĩ njũĩ atĩ kwĩna mwĩhoko mũnene mũno na MP witũ, mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Kĩhara, nĩ njũĩ he kaũndũ areka ũhoro-inĩ ũcio. Ũguo ciana cigũka, ciana citũ itigaria nĩkĩ kĩu, nĩ igakorwo ikĩona. Koguo no korwo thabarĩ ĩyo ndĩgũikara rĩngĩ mũno ũrĩa ĩikarĩte. Ĩhĩ, aca, nĩ ĩrakinya mũico. Hena kaũndũ kega. Hena kamweneni. Hena kamwenenia. There is light at the end of the tunnel. Nĩ gũkwagĩra. Na Naikuru nĩ njega na nĩ tũraurĩrwo nĩ kwega na nĩ kũrĩmĩtwo biũ na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu ngĩenda gũkĩhutio hanini nĩ atĩ Wanja auga kũndũ gũgwĩtwo Jubilee nĩ kwega biũ, no ithuĩ kĩrĩa tũrona no makũmbĩ, no tũtikĩũĩ kũrĩa gũgĩkinyanio. No kaĩ ngĩciria ũrĩa wagĩrĩire kuoya rũracio rũrũ rĩ, ngwĩciria nĩwe marahĩtia nũ, tondũ anga rĩu tũrona tarĩ mũtumia ũgwĩtwo Sabina Chege nĩwe mena kanini magĩrĩire gũthiĩ kuga nĩ cigana cirendwo rũracio-inĩ rũu, tondũ ona kĩrĩa marekire NDC, ĩrĩa marekire nĩo mathondekire katiba-inĩ, nĩo mathondekire rũĩo, na kĩrĩa marekire nĩ unconstitutional. Na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ twetereire tuone. Hatirĩ mũndũ ũrenda gũ force Jubilee into any side, tũtirĩ na bata nayo, tondũ ngwĩciria ona namba citũ nĩ njega kũrĩa bunge. Na nĩ ũkugĩte nĩ twainire karwĩmbo ka tũgokĩra tene, na nĩkĩo ũrona njũkĩrire tene njoke njuge atĩ thirikari ĩrĩ o bara-inĩ ĩrĩa njega, tũtirĩ tũrago. Ĩni. Koguo rĩu ũmenye matigacenjia hau mũico ningĩ nao. Thank you, karibuni sana. Asante. Reke twambĩrĩrie twanathiĩ cia Jubilee, twamũrĩka maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩcira. Nĩ hena ndeto ingĩenda tũmũrĩke thĩinĩ wa Daily Nation hanini, tondũ hena ndeto ndĩrona ĩkĩrĩire ciĩgiĩ atĩ hidden tax paying in Ruto's budget. Maũndũ maya nĩ andũ rĩu matirĩ marataũkwo wega, PK, nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti maya. Na ndĩrona haha ngathĩti ĩgĩtwĩra atĩ mũndũ wothe wonaga 1,300 ma 44, ĩrerwo mama mboga and boda boda businesses earning atĩ mbeca icio o mũthenya kana 500,000 mwaka, mena 3% turnover marĩrĩhaga yagie kĩndũ gĩgwĩtwo igoti. Nĩ tũĩ ĩno ndĩkoragwo ĩgĩthingata atĩ kana nĩ ũmĩkire profit kana ndũna make profit. Koguo bora atĩ 1,300 nĩ ciaingĩra, then wĩna igoti ũrarĩha. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, plan to have a tax agent in market street stalls to monitor compliance. Koguo nĩ kuga ti haha rĩu yendere rĩu nĩ ũrĩ ũragio wa thũkũma cigana. Tareke ndũtare. Okay, Wanja. Yes. Ndeto ĩno ĩgiĩ magoti nĩ ndeto andũ aingĩ mũno mararĩrĩria na makenda gũkorwo magĩthathaũrĩrwo makĩria, na angĩ makona ta makũnyi. Kũhinyĩrĩrio mũno, no nayo thirikari ĩroiga tũtigũkomba ithuĩ, tũkwenda nĩ twĩrũgamie ithuĩ ene nĩgetha tũtige gũthiĩ na mbere na kwenja irima rĩa gũthiĩ gwetha ngombo nja wa bũrũri. Rĩu ũhoro wa igoti na ũhoro wa gũtax andũ rĩ, he statement ya economics na gĩthũngũ yugaga atĩ you cannot tax yourself to prosperity. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ wa tax andũ igoti igoti nginya ũkĩrũgama. Ti Kenya, ti Africa, ti America na mabũrũri mothe ma gũkũ thĩ. Ũhoro ũyũ wa igoti rĩ, ũrahinyĩrĩria mũndũ wothe wa mwena ũyũ witũ wa ũteti wa Azimio na mũndũ wa nginya mwena ũyũ ũngĩ wa Kenya Kwanza. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria twĩ ta andũ a Azimio na andũ a Jubilee tũkiugaga mũkenya nĩ ararĩra ĩ. Andũ a Kenya Kwanza tondũ nĩ ũkĩũĩ style yao ya kũruta wĩra, matiendaga mũndũ ũramarĩrĩria tarĩ kũmera ũguo kũrĩ rĩ. Ona tũkinyĩte handũ tũkamera atĩrĩrĩ, basi nĩ sawa, mũtigagĩtũthikĩrĩrie ithuĩ ta andũ a Azimio, thikĩrĩriai mwananchi. Campaign ĩgĩkwo 2021 2022 nĩguo tũthiĩ igoti-inĩ, organizing principle ya andũ megwĩtwo Kenya Kwanza rĩ, yarĩ ũhoro wa andũ a thĩ na andũ a igũrũ. Makiuga inyuĩ andũ a thĩ tũkũmaruta thĩ, tũkũmatwara igũrũ. No haha tondũ wa gweta mũndũ ũrathũkũma 1300 ĩ, ũcio nĩ mũndũ ũcemanagia na mbeca nini. Tũkĩaria ma, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ararĩra ĩ, tũkamaririkania atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Azimio tondũ nĩ twaririe ĩ, basi mũtigagĩtũthikĩrĩrie, thikĩrĩriai mũndũ ũyũ. Maũndũ maya ma igoti rĩ, nĩ maũndũ ũrakora nginya wĩna ngiri supermarket kana ũgĩthiĩ ona ka wholesale shop rĩ, value ya ngiri ĩyo, in fact thaa ici kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo, igana kuma hĩndĩ ĩrĩa mokire, ciringi igana ũguo kĩrĩa igana rĩngĩagwĩkĩire rĩu gĩakorwo tarĩ ciringi ngiri 60. Na tondũ nĩ twaria cia igoti, reke tũgwete bill ĩrĩa ĩkoretwo nĩyo ĩrarĩrĩrio mũno Kenya, ĩretwo Finance Bill. Okay, so, kĩrĩa igana rĩngĩagwĩkĩire rĩu nĩ ciringi 65. Nĩ ciringi 65. Ehe, na ũngĩmenya atĩa mũgate hĩndĩ ĩyo twagũraga ciringi 50, rĩu ũragũra ciringi 60 okorwo ndikũhĩtia. Itumbĩ rĩmwe wagũraga ciringi 13, rĩu nĩ ciringi 18 ona ũngĩthiĩ kiosk kĩrĩa kĩ hau hanyu. No he bill ĩrĩa ĩrarĩrĩrio na nĩyo ĩ kanua-inĩ kaingĩ mũno thaa ici Kenya, ĩretwo Finance Bill 2023. Finance Bill ĩyo ĩ kwa maũndũ marĩa na nginya mũyuthi ũrĩa wĩ Kenya okorwo nĩ arĩ namba ya mũmbunge wake amwĩrĩre, amwĩre no no nĩũĩ nĩkĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ mũyuthi ũrĩa wagĩte wĩra na mawĩra nĩ magire, nĩ tũĩ agatuĩka blogger, agatuĩka wa gũthondeka TikTok. Bill ĩno ya Finance Bill ĩra tax creative economy and digital economy 15%, atĩ mũyuthi ũcio athiĩ handũ aine ka video-inĩ ethwo nĩ kameme atĩ akorwo brand ambassador wa kĩndũ, ohe ciringi igana arĩtagio ciringi ngiri 15. Ahinyĩrĩrio kũrĩa atarona wĩra na nĩ athire thukuru, na haha arona kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa ningĩ nĩ awetio ciringi ngiri 15. Remember yake ĩhutĩtie indo nyingĩ mũno cia cia cost of living. Yeah. Thank you, PK. Tucoke o ciĩgiĩ magoti maya na ndeto no wayo 16% VAT ya maguta. Nĩ ndona na mbeca cia insurance, ndina nĩ cigana ici. Nĩ haretio nginya cia insurance maya tũkoragwo tũgĩkĩrĩha ona mo rĩu rĩ 16% tax on insurance compensation. Hena house levy, ĩ nderu ici andũ mekĩraga na mbutu. Na Q-Tex. Icio ciothe ũhoro wĩgiĩ magoti thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ũrona ĩgĩtwarithia mwananchi na njĩra hana atĩa? Atĩrĩrĩ, reke njuge ũndũ ũmwe. Nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, irima rĩrĩa tũrĩ rĩ rĩthondeketwo nĩ andũ magwĩtwo Jubilee under Uhuru as our former president. Nĩo makombire mbia matakũrora nĩ atĩa future ĩhana, na tondũ wa ũguo rĩ, thirikari ndĩrĩ na option ĩngĩ. Ndĩrathoma handũ ngĩona atĩ kuma June thirikari nĩ ĩrĩkoragwo na kĩndũ kĩretwo mbia ira mature 50 billion per week cia kũrĩha nja ya bũrũri hasa. Na kũrĩ ũguo rĩ, no nginya mbia icario. Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, kũrĩha magoti rĩ ti kĩndũ kĩũru, hasa ũngĩkorwo tũrarĩha magoti marute wĩra. Niĩ harĩa tu ingĩkorwo na thĩna nĩ atĩ nĩ twaruta magoti na mage kũruta wĩra. No gwa kũcaria kũrĩa tũkuona mbia citũ rĩ, he kĩndũ gĩa bata mũno kĩrenderea, atĩ hatirĩ mũndũ ũtagĩrĩire kũrĩha magoti Kenya ĩno yothe. Andũ arĩa othe monaga mbia ũngĩmoria rĩ, nĩ andũ anini mũno marĩhaga magoti. Na tũtige kũrora mũno atĩ nĩ twathiĩ kwĩ mkulima mdogo. Ta rĩu nĩ ndaigua wanja akiuga atĩ mũgate by the way wagĩrĩire kũmenya rĩu nĩ ciringi 65 ti 60, na matumbĩ merĩ nĩ 35, na mkulima mdogo nĩ aramenya nĩguo kũhana. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no nginya tũcarie mbia cia kũran thirikari nĩguo barabara iria ciothe tweranĩire na twaugire nĩ tũgathondeka rĩ, tũthonde tũtagũkomba kana kwĩenjera irima iriku makĩria mwena ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ tũrona andũ aingĩ makĩrwo magoti magoti, no magoti kulipa ushuru ni kujitegemea. Ũgĩkorwo nĩ twerĩrire andũ rĩ, no nginya tũma marehere kĩrĩa twamerĩire na no nginya tũcarie mbia na tũtirathiĩ gũkomba. Mwamereire ngarama ya mũtũrĩre gũcoka thĩ no ti kũritũhia mũtũrĩre. Koguo kana kũrora kũmerĩra ũrarora mwena ũmwe no ti Aca, mĩena yothe. Ndikuga ũguo tondũ wa rĩrĩ, gĩtũmi kĩa ndauga kĩndũ kĩmwe twekire mahĩtia nĩ gũkomba tũtakũrora nĩ atĩa kũgathiĩ, na nĩkĩo twĩ haha. Na nĩ njugĩte na nĩ njarĩtie handũ hangĩ na ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno thirikari ũrĩa ĩreka tondũ haca irio ingĩgwa maũndũ maya mangĩ no tũmenye ũrĩa tũngĩ survive namo. Na niĩ nĩ ndĩrona thirikari ĩna ka idea ga kũgũithia maũndũ ma irio na nĩ tũrorete na Ngai agĩtũteithia gũkakiura. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩmĩ criticize na tũkiugaga atĩ thirikari nĩ ĩrongerera ũritũ wa mũtũrĩre mwena ũyũ ũngĩ, nĩ tũrore kaũndũ karĩa kega ĩreka. Na no mĩeri 6 kuma maingĩra Nĩ gĩtĩ-inĩ kega gĩkĩ. Karĩkũ ta karĩkũ? Karĩa kega na kĩndũ kĩmwe mũndũ wothe ũramenya na ũrona nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mbembe cira ci hakuhĩ gũthuka rĩu, cihetwo fertilizer na kila kĩndũ nĩ thirika Nĩ thirikari. Ĩĩ. Tatiga gũcokia thutha hanini PK. Yes. Ah, ũhoro wĩgiĩ mathirĩ na mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta marĩ na hĩndĩ ĩyo deputy arĩ William Ruto, na Kimano Ichung'wa ndũkĩmenya arĩ kũrĩa mbunge arĩ mwena wake nĩ finance. Yes. Kana na nĩwe waregete 16% Yes. ĩgiĩ maguta. No rĩu rĩ, ona ndirĩ hau, ndĩ haha ha mathukuru no arĩa marũgamirie mathako nĩ tondũ gũtirĩ mbeca iratũmwo kũrĩa thukuru. Nao counties maroiga atĩrĩrĩ, na nditũ rĩo ndiũĩ ndaga kũmĩthoma nĩkĩ, ngwĩciria ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star. Maraiga nĩ Counties maroiga rĩu nĩ mekũhinga mĩrango nĩ tondũ rĩu me moko-inĩ ma akombithia a mabengi ma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa rĩu interest nĩyo rĩu ũroiga ũhoro wa nĩ yathiĩ igũrũ mũno makĩria. Koguo rĩ, thirikari rĩu ndĩgũkomba, no rĩu counties rĩu nĩcio itũroretie mabengi na nĩ igũ shut down tondũ maroiga mbeca iria matarĩ mararĩhwo nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Twatigia ndukũ ta 15, 16 tũkorwo tũkĩrũga thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa thirikari gũtirĩ na mbeca. Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna na ti hĩndĩ wanjia tondũ ona kaunti icio iranegena thaa ici no cianegenaga hĩndĩ ya Uhuru na ithuothe twarĩ Kenya ĩno nĩ tũĩ. No kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩ andũ a Kenya makĩmenya nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ndĩngĩũka, ndingĩũka obici ĩno yaku ũmũthĩ bwana Kĩhumo na menye harĩa kamera ĩno na ĩno ĩigagwo. No nginya nyambe njarie na njũrie ũrĩa gũthiaga. Na thirikari ĩno rĩ, ona ũrĩa mũndũ wothe wĩ fair, tondũ niĩ ndirĩ haha gũtetera thirikari tondũ onani magoti macio no makũnyita. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa gũkorwo ngĩrũgama na thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya mambe mamenye atĩrĩrĩ, tũrenda gwĩka ũũ, tũkwanjia ha, na tũgĩka ũguo rĩ, nĩ andũ arĩkũ makũhutio. Na tondũ thaa ici nĩ ithuĩ tũrahutio ũhoro wa KRA na kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩrerwo rĩ, no nginya tũkorwo tũkĩigua ruo thaa ici, no matunda magũka haha thutha. Nĩ ma cukuru nĩ ikũrũgama. Ta rĩu thaa ici rĩ, he kĩndũ gĩtagwo JSS. Andũ othe nĩ maramenya kĩrĩa tũreka kũrĩa JSS ti raithi, nĩ kũndũ kũritũ mũno. No no nginya thirikari ĩngĩendereire tondũ thirikari, government is continuous. It doesn't matter kana nĩ Jubilee kana nĩ UDA kana nĩ kĩ. No nginya mathĩna ma harĩa thutha tũmadeal namo thaa ici nĩguo tũhote kuoerera tũgĩthiĩ hau hangĩ. Na tũgĩcenjia ngia ĩno ya mũtũrĩre tondũ nĩ ngia tũracenjia, no nginya gũkorwo na gathĩna. Ona ngari nĩ ũiguaga ũgĩkĩra ngia nĩ ĩkekaga ũndũ, tondũ no nginya kaũndũ gekĩke nĩguo kaũndũ kangĩ gekĩke. Yes. No kama ingĩingĩra hanini rĩ, ũngĩndeka rĩ, andũ aya makoretwo makiuga atĩ nĩ hĩndĩ maraingĩrire wĩra, ũũ nĩ hĩndĩ maraingĩrire. Twĩ haha nĩ ndatara na ndatara na njara. Andũ aya maingĩrire thirikari-inĩ mĩeri 9 mĩthiru. Mwarĩ ũrĩa waciarirwo makĩingĩra, nĩ ongire mĩeri 6 atekũrĩa, rĩu nĩ ararĩa gĩtoero, waru, marenge na spinach. Cia kerĩ, ndeto icio cia gũtũra matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ithuĩ ona tũgĩũka nĩ twakorire mathĩna marĩa mekĩrirwo nĩ a Uhuru. Tũtiarĩ Ũcio rĩu nĩ thirikari-inĩ. mũndũ ũraremwo nĩ wĩra. Nĩwona mũndũ wendete gwetha excuse, onoka haha ĩ, aikare thĩ ekuga atĩrĩrĩ, niĩ ona nyemirwo nĩ kwaria ndakinya Kameme tondũ nĩ nyonire thitima nyingĩ na kamera 5 ndahahũka. Ũcio nĩ mũndũ ũretha kĩrigithia, na ũcio nĩ mũndũ ũraremwo nĩ wĩra. Wa kerĩ njarie njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa subsidy, subsidy cikoragwo ci kĩndũ gĩtagwo cushioning. Na nginya thaa ici mabũrũri mothe ma ũngĩthiĩ mabũrũri maingĩ, mangĩona mwananchi wao nĩ mũhinyĩrĩrĩku, mekaga kĩndũ gĩtagwo cushioning. Ũngĩthiĩ kũndũ ta bũrũri wa Norway thaa ici, makoragwo makiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkarwara, hĩndĩ ĩrĩa mwana waku agakorwo mũrwaru, nĩ ũgoka tũkũhe karĩthiti ũgũrage kĩndũ supermarket kĩna mbei ya thĩ. Koguo gũ subsidize Kenya, gũ subsidize gĩkoragwo kĩ priority ya thirikari kũiguĩra mwananchi wake tha. No reke njũrie kĩũria, twerwo mbembe ciĩ mũgũnda, mbembe icio anga nĩ ciraikara mũno, no nĩ sawa nĩ tũkiuge ciĩ mũgũnda. Ndarora finance bill ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuongerera mbei ya maguta. Andũ arĩa marĩmaga mbembe ithe matikĩrĩmaga na matinga tondũ arĩa mararĩma na moko matingĩhota kũhe bũrũri irio. Ithe matinga matihũthĩraga maguta. Kũu nĩ kũmina gũtwĩra atĩ nĩ mũra subsidize na nĩ mũrateithia production. Ningĩ ũnjĩre nĩ wongerera mbei ya maguta, ndũra make sense. Tondũ niĩ mũrĩmi okorwo ndĩrarĩma mbembe ĩ, gũtirĩ ũrĩa ingĩkwenderia mbembe na mbei ya, na ikũnia mbei fulani angĩkorwo maguta mena goro. No njuge atĩrĩrĩ, nokĩo kĩratũma ciama cia opposition ĩ cikorwo cikĩhinyĩrĩrio. Na kũrĩ haha nĩ aiga, Peter nĩ aiga kaũndũ kega aiga atĩrĩrĩ, atĩ ona matirenda andũ kana matingĩingĩrĩra ciama ici ingĩ tondũ mena ambunge a kũigana. Program ya andũ a Kenya Kwanza nĩ program ya kĩndũ gĩtagwo gwetha mbunge-inĩ super majority. Super majority ĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mbunge ĩna mbunge ingĩ extra atĩ no mahĩtũkie watho gũtarĩ gũthiĩ referendum. Rĩu nĩkĩo ũrona me hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire ona matamenyete mũrango mĩrango yothe ya mbunge na State House ĩkũ, mambire kũiya mbunge othe a kĩama gĩtagwo UDM. Na UDM nĩ ũkĩũĩ makĩingĩra mbunge maingĩrire meta andũ a Azimio. Jubilee nĩ ũrakĩona ũguo makoretwo magĩethwo kũhũrĩrwo thimũ kũmakio nĩguo maingĩre mwena wao. Koguo andũ maretha super majority ĩ, nĩ andũ marenda ũndũ wa mbere kũnyihia mũgambo wa mwena wa ũregani, wa kerĩ kũ make sure ta rĩu finance bill ĩno na nĩyo ĩrarĩria mũkenya ĩ, one of the senators ũrĩa mũrata mũno na ally wa president araigire atĩrĩrĩ, please note tũkũmĩhĩtũkia without changing even a comma. Kũu nĩ kũmina niĩ ndĩ ta Wanja ingĩenda kũruta mateta makwa ma public participation ĩ, nĩ gũte mathaa tondũ andũ aya maraiga atĩrĩrĩ atĩ tũkũmĩhĩtũkia tũtegũcenjia nginya full stop kana comma. Mũndũ ũcio marenda gwetha mbeca cia kũrani thirikari na nĩgetha makĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria makorirwo makĩĩrĩra mũingĩ. Ĩ twakwa nĩ ng'aragu nĩũĩ maũndũ maya ma cost of living iria nĩ maũndũ ma irio ĩ, these are issues of matters of life and death. Nĩũĩ andũ makĩaria ũhoro wa kũrĩa bei ya irio nĩ ĩ igũrũ, kwĩ andũ maragia story icio tondũ nĩ cirario, no kwĩna mũndũ thaa ici ũrararĩra. Kwĩna mũndũ thaa ici wĩikaraga slums areyũria atĩrĩrĩ, ĩ to mwana wakwa nĩ arwara ĩ, tũrĩe irio ĩ kana ndĩmũtware thibitarĩ. Cost of living ĩkoretwo ĩgĩtindĩka andũ mũno makĩria ũguo ũtangĩtĩkia. Wĩra mũndũ atĩ nĩaraneo mũndũ wa kũruta wĩra thirikari nĩ ararĩhwo ngiri 25 no mũcara wake nĩ waikara. Mũndũ ũcio nĩ ũrakĩiguĩte ta mweri ũmwe ũrahĩtũkire andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari no iguĩte matiarĩhĩtwo na nĩ maririe nginya union ciao nĩguo. Niĩ ngĩrĩhwo ngiri 50 twĩ haha ĩ, ngiri 10 ndũmaga gĩcagi. Cũcũ wanyu ngiri 1, cũcũ wanyu ngiri 1 ũguo. Koguo mbeca iria ndĩrarĩhwo ciĩ Nairobi ĩ, nocio cirateithia economy ya gĩcagi nĩ ũndũ wa ngiri iria ciakwa 2 kana 3. O harĩa mũcara wakwa wanyiha, rĩu ndĩronire minister wa finance araigire atĩ aruti a wĩra a thirikari marĩrĩhagwo in phases. Atĩ mbeca cirĩgĩikaraga cigoka, cigaikaikara cigoka. Harĩa atanatwĩra nĩ rĩrĩ cirĩũkaga ciothe ĩ kana nuthu. Rĩu warora maũndũ mau mothe ũcoke ũkore ciama cia mwena wa ũregani nĩ cirahinyĩrĩrio ĩ, ũrageria kuga atĩa? Ũraiga atĩrĩrĩ, voice of the voiceless ũrĩa nĩ Azimio, tũrenda kũmũhinyĩrĩria na tũmweherie ithabu-inĩ nĩguo mwananchi ũyũ ũrathũkũma 1300 ĩ, arĩtagio mbeca icio nuthu. Atĩ wathũkũma 1300, 600 nĩ ma Hena ũrauga ta mũndũ wĩ slums. Na nĩkĩo nake president agoka akoiga nĩgetha tweherie mũndũ ũyũ slum-inĩ tondũ ndakagũra nyũmba. Nĩ tũhothanie nĩgetha twakĩre mũndũ ũyũ nyũmba. Nĩwona mũndũ ũikarĩte slums? He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ ũcio arenda? Niĩ nĩ njũĩ thaa ici ũngĩthiĩ Mathare warie na mũndũ wĩ Mathare, ũmũrie arenda ũhoro wa basics. He kĩndũ gĩtagwo basics first. Mũndũ ũcio wamũhe story cia nyũmba, nake arenda story cia mũtu wa ngima ĩ, nĩ ta mũtarĩ thabarĩ ĩmwe. Wa kerĩ, ũhoro wa kuga atĩ nĩ ũrakĩra andũ nyũmba ĩ, nĩ ũhoro ũtecirĩtio nginya mũico. PS Hinga nĩ ararĩ TV-inĩ na journalist mũrarĩ ho. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ amakĩte ũguo kũhũma akainaina, Nĩ akaruta riũa ngacibũ, akaruta ngacibũ, akahahũka nginya maĩ magaitĩka hau podium-inĩ. Ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo minister PS ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa nyũmba nĩ ũramũhahũra nĩ kuona numbers rĩ, ĩ mũndũ ũyũ nĩ namba ici nĩ acionete? No kwa arona 1 billion akahahũka akaiga rĩu ũhoro ũyũ ũyũ waima kũ? Niĩ ndĩraga confidence mũno. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, na PS Hinga nĩ anjũĩ na nĩndamũgeithia PS hau ĩ ka confidence karĩa kanini tũrarĩ nako ta mũkenya rĩu tũraigire haha nĩ gĩita na Ngĩita na ndumo. Na ndumo. Oho pike. Atirĩrĩ, PS nonya maũndũ maya ti raithi kũrũgama kamera-inĩ icio ciothe mũrathiĩte nacio hau. Kamera icio nĩ raithi, ti raithi. No anyway, nĩ moria ũhoro wa subsidy, hatirĩ hĩndĩ nĩ atũmĩra Norway na nĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire kũrora economy ya Norway wone ũ compare na Kenya, ndũngĩ compare. And you know, reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, bwana Kĩhumo, hatirĩ hĩndĩ tũngĩ compare na thĩ iria cithiĩte wega. Na nĩ tũronire prime minister wa Singapore okĩte gũkũ, rĩngĩ arokire ũgĩtũhe idea ũrĩa tũngĩcenjia tũhane Singapore. Rĩngĩ hĩndĩ ĩyo no tũgĩkage subsidy ici kũrĩa nĩ njiguaga nginya ona nĩ maheagwo mbia free tondũ nĩ ikĩingĩhire. Rĩu gũkũ gwitũ rĩ, twenderea kũheana subsidy ya consumption rĩ, tũkwĩyenjera tũkethika mũtwe, nũ ũkahota gũtũhe? No nginya tũhakikishe tũtikũingĩra irima makĩria. Ũguo subsidies for me, ũguo tũthiĩte gacĩra ga kũcaria ũrĩa tũngĩrehe irio cia bei raithi, ĩyo nĩyo njĩra. Reke njuge kaũndũ ka maguta 16%, thaa ici nĩ 8%, no nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, bill ĩno yaumire kwanja thirikari-inĩ ĩyo na nĩ ũkũhutĩtie kaũndũ kauga atĩrĩrĩ, deputy arĩ bwana president rĩu. No kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa ũrĩa warĩ chairman nĩ marutirwo nĩ Jubilee. No nĩ mareganire na bill ĩyo completely. Nĩ marega actually nĩo mabaitire ndĩgathiĩ 16%. Na reke wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ĩra affect you 16% ĩno ĩra affect you hasa. Thaa ici nĩ kũthiaga atĩa, KRA ĩrutaga mbia kũrĩha oil exporters, that importers, that is oil importers, nĩo marĩhagwo nĩ KRA nĩguo maigananie 16%. Thaa ici tũrauga atĩa? We don't want to give any money out, we want every coin to remain haha thĩinĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, hau tondũ nĩ marageraga ka loophole fulani, makagerera na makona angĩ makona mbia kuma thirikari-inĩ rĩ, tũrenda tũigananie nĩguo hatirĩ mũndũ ũrorĩrĩra mbia irĩkũ ici. Kũngĩkorwo atĩa Kenya ndĩrĩ na mbia cia kũigana na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrateithia andũ mena mbia, hatirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo. Nĩkĩo tũraiganania. Na reke njwĩre kĩndũ kĩmwe, he rĩmwe mũndũ abuataga kaũndũ fulani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire. Nĩ ngũbuata Kameme tondũ Kĩhumo e hau, no Kĩhumo angĩeherio no njuge atĩrĩrĩ, ndikwo ingĩkorwo ndirĩ na imani na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rĩ, no hinya mũno ngorwo ngĩruta maũndũ marĩkũ. Tũtiarĩ na imani na mũndũ ũcio warũgamĩrĩire hĩndĩ ĩyo, no thaa ici twĩna imani na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire. Nĩ tũramenya mbia iria tũraruta nĩ igũthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa Imani wagĩrĩire. Iroka atĩa twagĩa na imani atĩ na mĩeri ĩyo twĩna na gũtirĩ confidence ona ĩmwe aheanĩte? Actually andũ nĩ maratrust William Ruto na thirikari yake. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe gĩtũkĩtie confidence na kũ trust government thaa ici nĩkĩ. Andũ a mũregano, a mwena ũyũ wa kũregana na andũ magwĩtwo media, tondũ nĩ maspreadĩte information nyingĩ ĩtarĩ ya ma most of the time. Na ona hĩndĩ president augire atĩ ndarĩ na bata na ndakũhũra media ona hanini, na akĩmera ona mwatũhũra, as long as mũripoti information ũrĩa ĩhana. No gũkorwo tũkĩendereiria mwena ũmwe rĩ, tũkonia thirikari nonya kĩndũ kĩmwe, bwana Kĩhumo, ngwĩre thirikari ĩno nĩ itũ, niĩ nawe, mĩaka ĩno, wende kana ndũkende. Kũhoera thirikari ĩno yone maũru kana ĩgwe rĩ, ndigwĩciria ĩyo nĩyo njĩra. Twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmĩ correct harĩa ĩrathiĩ wrong. No nani ndĩ haha kuga atĩrĩrĩ, harĩa ĩrathiĩ wrong nĩ ngũmĩkore. Ta rĩu ũhoro-inĩ wa housing, PS Hinga nĩ erwo haha arathigina gũthigina. Reke njuge niĩ ingĩũrio ta mũndũ mũnini, ingiuga atĩrĩrĩ, let it be optional. Nĩ tũkwenda nyũmba na ndũkauge matirĩ grateful. Andũ a Kĩbĩra maugaga they are very grateful nĩ ũndũ wa ũrĩa Kibaki ekire. He mũtumia warehetwo o media-inĩ ici cianyu akauga ũrĩa we augaga ahoyaga Ngai kĩũndũ ta kĩu gĩekĩkire hĩndĩ ya Kibaki gĩkĩke rĩngĩ, ahingũrage gwake agakoma atarĩ naguo na guoya. Andũ a kũrĩa Silamu matikaraga nĩ ũndũ wa ũguo atĩ tondũ nĩ ũrĩ wathiĩ Kĩbĩra, bwana Kĩhumo, nĩ thiĩte hau, ona ndũngĩenda mwana waku akũrĩre hau. Hatirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkũrĩra handũ hega ta haha njikarĩte. Koguo hatirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ nĩ marenda irio tu peke yake, matirenda gwa gũikara kwega. Na tondũ nĩ marenda gwa gũikara kwega rĩ, njĩra cia gũrehera gwa gũikara kwega nĩkũ? No nginya thirikari ĩingĩrĩre, toguo Kibaki ekire atĩa, aingĩrĩire. Rĩu rĩngĩ harĩa rĩngĩ ingĩenda kũmenya makĩria rĩ, tondũ nĩ ndĩronire PS aki Stella gũkũ explain Hanini rĩ na hanini, no atĩ hanini. 7 years nĩ ũgũkorwo ũkĩruta mĩaka 7 na no ũcioe mĩaka 7 ciaku, Ciaku. ũtige cia Cia arĩa employer. makũ contribute, that is the employer, na wakua nĩ ũkaheo cierĩ. Rĩu nĩwona he mũndũ ũgĩkĩenda gũgĩkua kĩheo cierĩ. Rĩu rĩ, no point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, it is important tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, we have to make something work for the slums. No nginya kaũndũ gekĩke, na kagwĩkĩka atĩa? No nginya thirikari ĩkorwo na mbia. Ningĩ he kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga ũtananjũria kĩũria. Thirikari nĩ ĩrageria gũcaria ũrĩa ĩrĩkombaga within the country, tondũ price ya dollar nĩ tũremire. Na kũrĩ ũguo, no nginya ĩhakikishe nĩ accumulate all the funds that it can get within the country, na nĩkĩo ũrona NSSF nĩ mũrahutio, NHIF onayo no ĩrarĩrĩrio. Ĩno nĩ housing levy, nĩguo rĩrĩ thirikari ĩkorwo na a pool where it can easily borrow, harĩa ĩngĩthiaga ĩgakomba na interest ĩtarĩ igũrũ mũ, ĩgĩteithia Kenyans for Kenyans. No twathiĩ gũkomba dollar all through, tũtikahota kwĩruta haha. Na ngwĩciria hau tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ confidence na ũndũ wa mbere nĩ waiga no nginya thirikari nĩ ĩkorwo ĩ ready gũkorwo ĩgĩtarĩria mĩtaratara yayo na ona ĩtekwa attack media, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa a PS ekũremwo nĩ kũheana ũhoro mũithĩranu, tũtingĩ attack media. Hĩndĩ ĩrĩa media kũrũgama ĩriboti kwĩna ungumania ũrathiaga na mbere gwa KEMSA kana gwa cukari, ndĩnahenania aria ũhoro wa ma. Ũguo at times rĩmwe ngwĩciria rĩu tũtingĩgĩkira twage kuga PK ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Bwana Kĩhumo No, handũ no, agĩrĩire no, no, gũkorwo. Actually, no. Nyingĩre njuge atĩrĩrĩ, nona ũngĩkenda kũmenya bũrũri waku nĩ ũrathiĩ ũru, rora mũndũ ũrahinyĩrĩria mwena wa ũregani agacoka akaingĩrĩra media. Media na gĩthũngũ metagwo the fourth estate. Kĩrĩa gĩtagwo the fourth estate is like a whole government in itself. Niĩ ndamakire mũno Maina hĩndĩ ĩrĩa ndonire twĩna maandamano atĩ mũthigari egũka na mũcinga agaikĩria journalist matekĩte ũndũ. Ũndũ ũcio wamakirie andũ, magire magigi makĩũragia, woi, mwana wene akua tũhũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoro ũrĩa ũrathiĩ mbere bũrũri-inĩ. Wa kerĩ, tuge atĩrĩrĩ, my friend haha nĩ aiga atĩ ndige kũheana example cia Norway, tũtingĩrora ũhoro wa mabũrũri marĩa marathiĩ wega. Koguo kũringana nao marendaga marenda twĩ compare na andũ arĩa marathiĩ ũru. Rĩu tũkĩaria Kenya, tuiga atĩ Kenya twĩna thĩna, mũkaiga ah, mũtirĩ na thĩna ĩ, ona Somalia andũ nĩ marararĩra, ona Sudan andũ nĩ maraikĩrio Hau tear nĩ wa gas. misquote. Tukuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana wakwa thukuru okaga namba 25 rĩ, ingĩenda mũno kũmwĩraga atĩrĩrĩ, no ũgeragie mũno ta Cege. Ithe ndona Cege nĩ aroka namba 9 erekeire namba 1. Example icio cia kwendaga twĩ compare atĩ Sudan, Somalia, atĩ twaiga nĩ tũrarũa, akaiga inyuĩ mũtiũĩ mbara, Sudan andũ marakoma gũtarĩ na internet. Njoke ndĩkĩrĩrie njuge Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo. Nyũmba housing rĩ, ke tũheane example thaa ici. Niĩ thaa ici rĩ, ndĩraruta wĩra kũndũ ta Nyandarũa. Actually reke heane example practical. Tene tene mũno ĩ, he hĩndĩ ndarutaga wĩra Bondo kũrĩa kwa andũ a Nyanza. Mũirĩtu ũmwe twarutaga wĩra nake ĩ, aikaraga gwake, nyũmba yake. Mũndũ ũcio wamũhe example atĩ aikarage apartment ĩ, na nĩ mũruti wĩra wa thirikari rĩ, arutaga wĩra wabici ya ciana kũu ĩ, anga ũhoro wa nyũmba ndaraingĩrana naguo. Hau hakuga atĩ aheanage 3% nĩguo agakĩrwo nyũmba ĩ, andũ arĩa othe marutaga wĩra kaunti cia icagi-inĩ mũno mũno a area nĩ ũgwĩtĩkania nani maikaraga kwao. Rĩu mũndũ ũcio na ningĩ nũ waigire, kwa mũhiano thaa ici njikaraga Pangani, twĩ haha twĩ Parklands, nĩguo ma decide atĩ ndakĩrwo ngoroba Kĩbĩra kana high rise, ĩkorwo niĩ dream yakwa nĩ gũikara Kilimani kana gũcoka gwitũ Gatũndũ. Ũhoro ũyũ wa housing rĩ, ũndũ wa kerĩ, aya maratwĩtia housing maramĩta levy, no ithuĩ tũramĩta tax. Nĩ tax on top of tax on top of tax. Tũramoria atĩrĩrĩ, nũ wamerire atĩ kĩndũ Azimio thaa ici bipartisan talk metha-inĩ ĩrĩa tũrĩ na nĩ ũrakĩonire nĩ marambirie gũshift, nĩ mara andũ a Kenya Kwanza nĩ maraharaganirie. Nĩo kana nĩ inyuĩ? Nĩo maraharaganirie andũ a Kenya Kwanza nĩ gũshift goalpost. Twerana tũthiĩ rũgũrũ ĩ, twakinya gatagatĩ makaiga tũgũthiaga itherero. No ona hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩwona mateta marĩa tũraigĩrĩire metha-inĩ Azimio, iteta rĩa mbere tũraigire nĩ cost of living, no aya makanjia story nyingĩ. Na ningĩ he iteta rĩngĩ, na nĩ njũĩ hau cia Jubilee tondũ nĩcio ci igũrũ thaa ici, nĩ kuga fidelity to your political party. Angĩkorwo Maina athiĩ mbunge na kĩama kĩa waru, aigua maũndũ ma waru nĩ maramũmena, nĩ maramũrema, aume kũu acoke kwao. Nyĩrĩ acagũrwo rĩngĩ athiĩ kĩama-inĩ kĩu kĩngĩ. Koguo andũ arĩa twarĩtie nao, andũ a Azimio a Kenya aingĩ, tondũ nĩo mararia na matiragĩthikĩrĩrio, marenda bei ya irio yambe ĩcoke thĩ mũira twarie cia nyũmba. PK, ũkĩongerera ũguo ũrenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetio mũno makĩria na gũkorwo ĩkĩingĩrĩra wĩyathi wa ciama, na thirikari ĩkĩingĩra nĩ yakorirwo ĩkiuga yo ndĩgetĩkĩra, tondũ nĩ augire nĩ yahinyĩrĩirio thirikari ĩyo ĩngĩ, ona yugaga ndĩarĩ thirikari no mũcara marĩaga, koguo nĩ ithuĩ tũtigetĩkĩra rĩngĩ gacĩra kau tũkorwo tũgĩkagera na thaa ici gũkorwo makĩorotwo na gũkorwo makĩgera gacĩra karĩa maugaga nĩ ko maragererio na ti kega. Ah, nĩ ũkuona tarĩ kĩhoto? Reke njuge atĩrĩrĩ, if the center does not hold anymore, no nginya tũcarie handũ hangĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gwĩta ũtongoria wa Azimio rĩ, chairman bwana Uhuru Kenyatta, former president rĩ, ndũrĩ andũ matirĩ na wĩtĩkio nao, na andũ ta Sabina, nĩ mũĩ Sabina arehwo ũteti-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru, anyitĩrĩrwo akĩeni manyitĩrĩrwo nĩ Uhuru. Ũguo acio ti andũ matoĩ Uhuru, no nĩ mona atĩrĩrĩ, idea iria tweciragia nĩ igũtũteithia kũthiĩ next level ya politics rĩ, tũtiraciona ha. Koguo andũ acio me harĩa voluntarily, hatirĩ handũ merĩtwo atĩ madissolve kĩama nĩguo majoini Kenya Kwanza. Kĩrĩa marorio marauga o marauga atĩrĩrĩ, nĩ he governor wa nĩ Marsabit kana nĩ wa, ndiraririkana exactly, I think nĩ Guyo, aretwo Guyo something, yes. Ũcio nĩ gavana wa Jubilee na nĩ gavana wa Isiolo. Exactly, wa Isiolo araugire atĩrĩrĩ, we mwene turenda tucenjie tune, turenda kũjoin Kenya kwa we mwene hatarĩ mũndũ ũmũrĩtie kana ũmwĩrĩte, tondũ wa kĩ? Nĩ marona the center does not hold anymore. Ũguo nĩ rĩrĩ, ongererai hinya ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Azimio, tondũ kĩrĩa mũratũhe ona thaa ici, mĩario ĩno ũrauga nĩ ya bipartisan ĩrarũgamire, ti ithuĩ tũraharagani gĩũthi. Andũ aya mathiĩ makinya handũ makona anga no tũcokire street, makaharagani gĩũthi. Na kĩndũ kĩmwe magĩrĩire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, thirikari rĩ ndĩgũcenjia gũtuĩka thirikari, it will remain to be so. Tũgĩcoka thutha hanini ũhoro wĩgiĩ bipartisan, ũndũ ũmwe wa marĩa makoretwo watũmĩte gũcokwo thĩinĩ wa street warĩ mũndũ ũgwĩtwo Keynan. Aden, na nĩ akĩtwo. Na thirikari nĩ yetĩkĩrire reke tũkĩherie Keynan. Then mĩcemanio-inĩ yothe ũhoro wĩgiĩ maybe party discipline, ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo kana nginya watho wa ciama, ũkona andũ arĩa me thĩinĩ wa opposition kana matathurĩtwo na UDA nĩ marathiĩ nginya PG ya thirikari na gũtirĩ mũndũ ũramoria. Koguo angĩkorwo nĩ macenjia goal post yo nao rĩ, ndũkuona ta me kĩhoto? Atĩrĩrĩ, nĩtwagĩrĩire kwanja kũmenya kĩndũ kĩmwe, kĩrĩa kĩrarĩ State House ndĩrarĩ hasa PG. PG ya kĩama kĩrĩa kĩratongoria ndĩthiagwo State House, that's number one. Number two, PG ndĩthiagwo nĩ ministers. Andũ othe, cabinet secretaries, everybody mararĩ kũ? Mararĩ kũu. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ thirikari ĩrendaga ku explain position ya housing, the finance bill na housing levy issues. Hau hatirarĩ horo wa kĩama. Okorwo kũrarĩ kĩama rĩ, andũ ta acio matingĩrekire atĩa? He kĩama kĩa mũndũ ũgwĩtwo Lonyangapuo, KUP, mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, ũyũ MP wa kũndũ ũgwĩtwo nĩ ũyũ wĩ bipartisan. Etagwo Kosing. Yes, Kosing. Already mũndũ ũgwĩtwo Lonyangapuo nĩ asainĩte agreement na Kenya Kwanza atĩ already kĩama kĩu kĩa KUP nĩ gĩkĩte after election arrangement na makajoin kĩ Kenya Kwanza. No ithuĩ rĩ, twathiĩ bipartisan, rĩrĩa andũ a Azimio maugire tũtirenda Aden akorwo mwena ũrĩa, no nginya aume nĩguo twenderee, tũraugire atĩrĩrĩ, no Aden mũrenda wehere, nĩ twamweheria, tũramweheria, no na inyuĩ twaugaga mweheria ũ? Kosing. Kosing nĩ mwaregire kwehe. No hau ha no Kosing- tũtinatindanĩrĩra, tondũ wa rĩrĩ, our aim ti gũtinda tũkĩthumbũrana na opposition. Aim itũ nĩ gũtwara gũtwarithia maũndũ mbere, na kaũndũ gaka ka kũ disrupt business around the country ndĩratũteithia, ĩratũrehera more trouble. Na in fact ona wanja haha no akwĩre atĩrĩrĩ, onokorwo marĩ o ũhoro-inĩ wa gũthiĩ streets-inĩ rĩ, nĩ maramenya wega biũ atĩ tũtingĩthondeka economy in the streets. There is nothing that will happen in the streets. In fact, ona indo iria marauga haha, nĩ ndĩronire atĩ rĩu atĩ cost of living is among key issues. It is not. It is number All one, of us actually. know, ithuothe nĩ tũĩ, na mũndũ anakorwo Kenya ĩno mĩaka ĩyo, na nĩ ngoretwo 27 ndarĩ ho, 13, 17, na rĩu nĩ 22, ithuothe nĩ tũĩ the end game nĩ ĩrĩkũ. In fact, ona hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Raila maracemanirie na mũndũ ũgwĩtwo president kũndũ kũrĩa kwa mama Kimathi, maugire atĩa? Nĩ ngũĩ. Nake akĩmwĩra ona ni nĩ ngũĩ. In fact, ona mĩario ĩno yothe tũramenya, nĩ tũĩ end game nĩ kĩ. Ona ithuĩ nĩ tũĩ end game nĩ kĩ. Haro ici ciothe nĩ tũramenya end game nĩ mũndũ ũmwe, Raila Amolo Odinga. And you see, Niĩ ndĩ mwanake na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũndeithia, nĩ ngũikaranga mĩaka mĩingĩ, na ndĩrahoya mũno mũgakorwo ho ona inyuĩ mĩaka 10 rĩngĩ ĩgũka, na ndirahoera Tũtirathiĩ na mũndũ, ihenya. ndirahoera mũndũ akue. Yeah, sure. Ndirĩ na Nĩ mahoya macio nda confirm. Ndirahoera mũndũ akue, no mĩaka 10 ĩgũka rĩ, one thing I know and I'm nearly sure, mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ndagakorwo ũhoro-inĩ wa ũteti mĩaka 10 ĩgũka, na ndirahoera mũndũ akue kana eke atĩa, no kuga ndĩrauga he might not be anywhere, na nĩ ũkona ona arĩa magakorwo opposition nĩ magakorwo mathondeketwo makona bata wa kũiga bũrũri mbere na ti mũndũ mbere. Thaa ici kĩrĩa tũreka nĩ kũiga mũndũ mbere, maũndũ maya mangĩ mabuatage, tondũ hasa kĩndũ kĩmwe tũrenda gũcaria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo taxes. How do we evade and how do we not pay taxes? No ingĩingĩrĩra hanini rĩ, ũngĩhe kanya rĩ, reke nyanjie hau ha bipartisan, ha mũndũ ũgwĩtwo Kosing, tondũ nĩwe ũgĩkoretwo, nĩo makoretwo makĩmũikia hau rĩtwa rĩake. Azimio agreement yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkaingĩra mbunge na Azimio, nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩaku gĩkaiga we ume, kĩama gĩaku gĩkaima Azimio, we ta mũmbunge kĩene no ũ decide gũikara Azimio. Ĩyo nĩ Azimio agreement. Koguo mũndũ wothe nĩ mũmbunge wĩ Azimio thaa ici, onokorwo nĩ ODM mangiuga nĩ mekuma Azimio, Babu Owino angĩona atĩ interest ciake na ũguo acagũrirwo nĩ andũ a Embakasi East, no aikare Azimio eta mũmbunge kĩene angĩkorwo atwarirwo mbunge nĩ Azimio. That is in the Azimio agreement. Wa kerĩ, njuge KUP ya KUP ya Lonyangapuo gũtirĩ handũ yumĩte Azimio, nĩ Lonyangapuo umĩte eta mũndũ kĩũmbe, na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio ĩ, nĩ tũĩ ORPP kũrĩa akoragwo. No cia Jubilee reke ciume nene. Story ya Jubilee nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno, no rĩu ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ andũ a nakũu nja, analyst, mũhuhu, ndeto ũhoro wa Jubilee. Ũngĩhe ndagĩka 2 no ngwĩre thĩna ũyũ wanjirie kũ. Rĩu nĩ agweta Sabina. Ũndũ wa mbere, nĩ wona Sabina ti NEC member wa Jubilee, twanjie hau. Reke tũgwete mũndũ ũngĩ, mũmbunge ũngĩ, tondũ mũndũ nĩ acagũrĩtwo county assembly na nĩ acagũrĩtwo mbunge kana governor nĩ kĩama kĩa Jubilee, ti kũmenya atĩ nĩ official wa kĩama. Kwa mũhiano, Ngũya ũcio wa Isiolo ĩ, ti official wa kĩama. Ona ha ũngĩrora structure, Jubilee ĩkoragwo na officials 21, na officials cio macagũragwo nĩ delegates. Mũkarũgama toguo wonire andũ marũgamio race course, nĩ mũkũmwenda ĩ, he mũndũ ũramũrega? Aca, asante. Gũtirĩ handũ hena kĩhoto atĩ we wacagũrwo nĩ Jubilee, wakinya mbunge ĩ, nĩwe ũrĩũkĩraga ũkaiga kũrĩa Jubilee ĩrenda gũthiĩ. Jubilee ĩragwo kũrĩa ĩrenda gũthiĩ nĩ delegates. Kwa mũhiano, 2022 February ĩgĩũka gũthira ĩ, twacemanirie handũ hegwĩtwo KICC, tũkĩina nyĩmbo, ona he kangĩ twainire tũkiuga reke tumanwo, tũgĩkiumanwo na amwe arĩa tumanirwo namo. Twakĩũria atĩrĩrĩ, ĩ Jubilee 22 ĩ mũrenda? Delegates makiuga ithuĩ tũrenda gũikara Azimio. Twacemania thikũ ici 3 cirathirire kũrĩa race course ĩ, delegates maroririo atĩrĩrĩ, ĩ delegates mũrenda gũikara kũ? Ningĩ delegates ndĩraigire makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda gũikara Azimio. Koguo mũndũ wothe ũcagũrĩ kĩhoto gĩa kuga kũrĩa arenda kĩama gĩthiĩ, we nĩwe mũhũ kĩama, na direction ya kĩama ĩdecidagwo nĩ andũ megwĩtwo delegates, na nĩo macagũraga officials. Na nĩ gũkoretwo na tũ story funny atĩ ũũ nĩ tũrarĩ na nginya my friend haha nja, delegates itũ ĩra institutional. Nĩguo augire. Katiba ya kĩama kĩa Jubilee yugĩte atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka nayo kana tũtũmanĩre in soft copy, party leader wa kĩama kĩa Jubilee no ete any organ or any individual mũcemanio. Koguo no okĩre aige atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũcemania na atumia othe a Samburu rũciũ DSM Place. Idea ĩyo yarĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũkĩre wĩte kingpin. Na he mũndũ waragia rĩmwe ngaigua gũtheka, wĩtagwo Mwangi Kĩũnjũri, ndaigire akiuga atĩrĩrĩ, ũkingpin ndũhũyũkaga ta mũhũyũ wa barozi, wenda mũndũ wĩkinyĩire. Barozi nĩ oh, ah, okay. Nĩ kanyamũ kangĩ kanyuagwo na kũu gatũndũ kahũyũkaga ũũ igũrũ. Okay. Rĩu andũ mathiĩ road trip ĩ, manyua mandathi na manyua marĩa indo ingĩ citangĩgwetwo haha gwa kameme ĩ, magĩciria atĩ idea rĩ nĩ gwĩta kingpin, na gĩthũngũ twĩtagwo pretender to the throne, atĩ ndathia gũcerania na CEO ĩ, Rĩu ũrĩtembeaga ũkiugaga we wĩ CEO. Wanjia gũkorwo hakuhĩ na mũthamaki ũkeciria we nĩ mũthamaki. Iyo ĩtagwo world imagination. Icio nĩ ndeto, it's a nĩ tũciĩte hot air. It's a hot air really. Na nĩkĩo ngwĩra kwĩra kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũcemanio wa Naikuru wa Sabina na acio angĩ rĩ, warĩ nginya na andũ a UDA na kamũcara kao ga kũheo nĩguo mũndũ akĩone cia maguta ĩ, waimire gũkũ gwĩtagwo executive. Na he mũndũ ngwenda kũgweta na kũmũkania gwĩtagwo ORPP. Ndeto ici ciothe ũraigua cia Jubilee nĩ arutwo ndanarutwo, mũndũ wĩtagwo ORPP rĩ, nĩ mũndũ mũriganĩre mũno nĩ history ya Kenya. History ya Kenya ya gũkorwo na political pluralism, ũguo ndĩreyaria ta mũndũ wa Azimio itekũmaka na gwĩkinyĩra, yarũĩrĩirwo mbara andũ journalist arĩa mandĩkaga ngathĩti, wonaga journalist rĩu nĩ makanio kwandĩka ta rĩu magathondeka tu ngathĩti iria nginya citarĩ na title. Ũhoro wa gũkorwo na political pluralism nĩguo watũmire Matiba agĩe mũrimũ, na nĩ ũronire nginya agĩũka maica make nĩ arĩ mũndũ mũrwaru. Nĩ kwa andũ ma business ya koguo mũndũ ũkũhiana ta arahinyĩrĩria Jubilee, mũndũ ũrathiĩ agatwarĩra ORPP rĩu kwa mũhiano ta ORPP, nona tũkĩhenanagia nĩ mũndũ nĩ kwenda ageciragia hanini, ekũiywo gũikara agathiĩ gũ compromise nĩ andũ acio ũraigua makĩenda ciama, atĩ marũa ma kweheria Kioni na atongoria Jubilee rĩ, aramandĩka date ya marũa mweri 19, no marakinya Jubilee mweri 22 ũtukũ wa hĩndĩ atuĩkire NEC, NDC. Nĩkĩ? Nĩguo mathabu-inĩ make ige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamwĩte ũhoro wanyu mweri 19, no marũa makinya mweri 22 ũtukũ. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ igoti nĩ rĩgwĩ pronounce ĩte rĩkaiga atĩrĩrĩ, I have issued conservatory orders, na marũa mothe mekuma kwa ORPP, it has no consequential effect. Koguo iga atĩ nĩ ndamũruta, niĩ ndinamũruta. Koguo niĩ njuge mbara ĩno nĩ nene makĩria, nĩ ya kũhũra andĩki a mohoro na nĩ ya kũhũra multi-party. Aya, kidogo tu, PK, twambe twikirie na nigetha tugicokereria ndagika cigana 10 peke yake, tukorwo tugitiriha ndereti gucokereria nawe, tukorwo tukihinya ici cia Jubilee na haria maroka makanyitanira na Kenya Kwanza, kana haria mbara ĩno ĩroka ĩkarura na ĩgatuĩka rĩu ĩ moko-inĩ ma thirikari. Ndagĩka 10 tũcokererie na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria, nĩ tondũ ndĩrona mahinda maitũ nĩ magĩthiĩte mũno makĩria, na nĩgetha tũke tũtirihe ndeto ĩno. Ũrerorera Kameme TV.